Rĩu niĩ ta mũtungatĩri wa Levi kana mũtungatĩri wa andũ othe, ndĩrenda gũkunorera mũthuri ũyũ njohi nĩgetha athiĩ na mbere na kũnyua, na ndĩmwĩre kũnyua ti kũhoya ngoma. Na andũ arĩa marathikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ challenge nĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, korwo njohi nĩ njũru Jesu ndangĩathondekire, tondũ Jesu arĩ na ũhoti wa gũthondeka cai kana gũthondeka cũrũ, no athondekire njohi. Ũguo njohi ti njũru angĩkorwo kũnyua na wĩkenere na wĩiguithanie na Ngai, githĩ tiguo? Nĩma. Aya, rĩu nĩ mwanjĩtĩkĩria ndĩmũkunũrĩre? We mwenyewe nĩ etĩkĩra? Ta mũnengere maikoroboni. Nĩ wetĩkĩra ngũkunũrĩre njohi ĩno? Thayũ. Thayũ. Aya, reke ndĩmũkunũrĩre. Arĩa mekwenda kuga nĩ ngũnyuaga, ũcio nĩ thĩna wanyu, niĩ ndirĩ kũu. Ũyũ tũkũnyua nake. Ah, Nĩ ndarĩkia kũmũkunũrĩra. Rehe, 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 rehe. Reke ndĩmũkundie. sorry. Reke ndĩmũkundie. Niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wao. Atĩ Jesũ tingaria mũtine gĩthima-inĩ kĩa ũtu. Wapi kelele wewe ya Samisto gĩtararĩki gĩkĩ nakĩo gĩatua kũhuria kĩhuragia biũ. Now ladies and gentlemen, I want us tũingĩre the main event ya mũhunjia witũ wa andũ othe wa Reverend Joshua, mũhunjia twendete ũyũ akiumĩra mĩtambo-inĩ agĩtwo Samisto. So ladies and gentlemen, nataka we do it in a special way. Turenda gå celebrate mũhunjia witũ nĩ amu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie maũndũ, kuma rĩrĩa kwambĩrĩirie nginya kũhunjio, niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta maya, but it is awesome. So ladies and gentlemen, ndĩrenda twĩtĩkĩre hani hani, wĩtĩkĩre tu kidogo tu kupiga makofi vizuri, tumkaribishe tusikie venye anaongea. So ladies and gentlemen, twende hivi. Ah, thank you. Aya nĩ mambĩrĩria gũharĩria rũhĩ, twende hivyo hivyo, ũguo ũguo. Wapi kelele ya Reverend Joshua wewe? Wapi kelele? Oh, Reverend, karibu. Karibu sana mũtungatĩri. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa ma ahũri ahũri a gita mathire kũ? Ahũri indo ici mekũ? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota kũmũinĩra. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩ ega. Ageithĩkai mũkenete, tigai makoro. Mũrĩ ega inyuothe? Nĩ njũĩ mũrĩ amboeku tondũ gũtinathiĩ wega ta ũrĩa guma kũbange. Ah, no tũmahĩtia tũnini tuoneka, no ũguo gũkũhanĩka nĩguo Ngai ekwendaga gũikare. Ũguo gũkũhanĩka nĩguo kĩ? Ngai ekwendete gũikare. Rĩu niĩ na niĩ nĩ niĩ mũtungatĩri wa rebi na nĩ ndarĩkia gũkinya na nĩ ndaingĩra haha tondũ nĩ wega njĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na igongona rĩa ũmũthĩ rĩrarĩ rĩa kũni officiate wega ta mũtungatĩri wa andũ othe no tondũ harĩ handũ hatanathiĩ raini ndĩnathiĩ kiria he handũ heka atĩa hatanathiĩ kiria ũguo harĩ handũ harabatara gũthondekwo nĩgetha igongona rĩbangwo hĩndĩ ĩngĩ. Aro hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate manyitĩte mameraga Ituinire nyĩmbo iria mwinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũmire. Ngai mũtarĩ Ngai witũ mũtimũĩma Ngai mũtarĩ ũrĩa ũtariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩ muoyo nĩtuohotate kũmũrĩmĩra. Nyĩmbo cia Ngai witũ ocinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake. Nĩtũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ othe nĩtwahotate kũmũinĩra Harĩ na mũndũ ũrandora akanjĩra ndoka nĩ nyina rwĩmbo rwa ndaci na ũmũthĩ nĩ honokire mũno. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwario mĩario maya moro. Ũcio takwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwaria imaga mĩario mahea. Aini arĩa me gũkũ aini arĩa me gũkũ arĩa megũkĩte meha aini arĩa me gũkũ mekũ aini acio nĩ moke haha othe tondũ nĩ acirika akwa. Aini arĩa me gũkũ thaa ici aini arĩa me gũkũ meha ndĩrenda aini arĩa me kũndũ gũkũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Aini arĩa me gũkũ meha aya hacoke hoke mũrebi ũmwe na njohi ndĩmũhingũrĩre. Aini arĩa me gũkũ meha Grace Kandadi Jeremano mwĩkũ Samisto meha andũ acio aini acio mathire kũ? Grace Kandadi ndũgũka acio angĩ meha Samison othe nĩ moke haha aini arĩa me gũkũ Samiangi ekũ? Meha ciruka Murang'a keha ĩni reke moke na nĩ ndĩrahingũra njohi ya mũrebi ũmwe tondũ no mũcirika wakwa na niĩ ndĩ mũtungatĩri wa andũ othe. Aini acio meha ciruka Murang'a. Kwĩ mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ yerumagĩra mũndũ no thori naguo mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio na ũtukũ no gacokerio o harĩa wokĩra cege waigua ũru nĩ niĩ Wĩhũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkaro mũcaidi ngwĩte Shaitani wanjũkaro mũcaidi ngwĩte Shaitani wanjũkaro mũcaidi ngwĩte Shaitani indo cia thĩ nĩ cia thĩ no itikoimako no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa tũrakire ira ũmũthĩ cigo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ cigo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ njĩtĩkĩria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria nokĩo gĩtũmaga njũkĩre ngene ndagĩa na matatũ koiga ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire mũno niĩ nyiki njũĩ. Andũ mũini ũcio oigaga atĩrĩrĩ, by the way nĩ mokĩte acio nĩ mokĩte no mahota gũkorwo ndarĩkia no ndarĩkia rĩ nĩ nguo ngũruta njikare haha tũikaranie na inyuĩ tũmeterere githĩ tiguo nĩ harĩa sendi yakwa ĩrabangĩtwo kũingĩra noho ndeka atĩa ndaingĩrĩra aini aya rĩu makorwo me haha thaa ici rĩ na githĩ aya ti a mũgithi arũ aya rĩu nĩo mabataire kuga kana nĩ maranjĩtĩkĩra ta mũtungatĩri wao on behalf ya acio matakinyĩte githĩ tiguo o mũndũ agatũgeithia na agatwĩra atĩrĩ kana nĩ anjĩtĩkĩra njoke rĩu ndĩmere kaũndũ tondũ nĩ acirika akwa na no wega menye kana nĩ mekũhotha itiguo ĩni o ũguo mahana ũkawambĩrĩria hau kana mũhe maiki mũnengere maiki. Niĩ njĩtagwo Dr. Joe official na our reverend, you are much welcome. Thank Gũkũ you. Tũtithutũkanagia tũkoragwo twendete kila mũndũ, so you are much welcome. Thank you. Haya tũthiĩ na mbere. Saseni. Saseni. Poa. Nĩ maiguaga Gĩkũyũ? Niĩ nani njĩtagwo Jodansa kwa Naitokei Council na ũmũthĩ ngũkĩte gũ support our pastor. Niĩ Thank you. hakwa nĩ ndetĩkĩra pastor. Ao DJ Joe nĩ gwĩtĩkĩra atanetĩkĩra. Ũyũ ndanetĩkĩra no niĩ hakwa nĩ ndetĩkĩra. Ah, okay, okay, aha. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ amarĩtwa nĩ Mwas Macha na ngũkĩte gũ support our pastor na hakwa nĩ ndetĩkĩra. Haya no ndĩrathiĩ na mbere na kũgĩa na macambĩki tiguo acirika arũmu. Haya tũthiĩ na mbere. Yes. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ amarĩtwa ngetwo Wavero Junior ndetĩkĩra pastor. In fact ona tũtirĩ pastor gũkũ. Haya tũraria njui ũguo. Thank you. Ũrĩ raini. Rauga haha. No niĩ ndĩ mwana wa mũtungatĩri rĩu ũikaraga na maguta bumper to bumper ĩ mũthio nĩ njũkaga na kanjũ na ndarama na karing'aring'a Ngai witũ ndarĩ athutũkania tondũ muoyo nĩwe ũkaheana we nduĩra ũrĩa ũkwenda no tũcemanie tũkaheo muoyo mũndũ atuĩrwo ũrĩa agatuĩrwo wanduĩra nĩwe wĩ kũu niĩ ndĩ wĩra ndute wakwa ndĩmũhoere mũkene Tondu aria tukaga gukena guku ni mukenaga muno riria tuina kigoco na twamwitanira na iguru na mukauga rathimwo ni Ngai. Koguo ri ndugatinde ukimaka tuthiete njira imwe. Niĩ ndimakaga ngoragwo hana kĩmonda. Ĩĩ Niĩ ndi ũndũ ũmakagia. Rĩu nĩwona rĩu niĩ nawe nĩ ũguo. Thank you. Tuhanaine ũguo. Sawa. Koguo ndũgatinde ũkĩmaka we. O ũrĩa marĩaria. Niĩ ndihĩngĩkaga, niĩ ndihĩngĩkaga. Ĩni, nĩũĩ kwanja mũkũrinũ onaguo. Makona ta mũraika acuka ndio mũndũ ta arĩa angĩ ndĩ ta Reverend Joshua. Na nĩkĩo Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuĩ Ngai. Asante. Ũcio family. Ngai menyerera ngoro yakwa Ndikanono nĩ thũ ciakwa acio metuaga arata akwa ngĩthekathekaga nao na moragia ngakua rĩ mathike. Mũrĩega inyuothe. Wega Niĩ mũno. njĩtagwo Jeremano na nĩngĩũkire gwĩtĩkĩra mũtungatĩri agĩtũhunjagĩria gũkũ tondũ niĩ na niĩ nĩ tũkĩinaga kĩgoco gũkũ na kangaki. Rĩu twakĩringithia rĩ nake mũtungatĩri agatũhe kiugo. Nĩ mwetĩkĩra ũndũ ũcio? Agagĩtũhoera tondũ gwĩtuĩkaga ithuĩ tũgĩũkaga kũina gũkũ nĩ ithuĩ ehia mũno rĩ. No rĩu twĩna mũtungatĩri witũ nĩarĩtũnyitagĩrĩra na nĩ ndamwĩtĩkĩra na Ngai amũrathime. Thank you. Baba. Nĩ njĩtagwo Samisto Junior kana gĩtararĩki original na ndirĩ na maũndũ maingĩ. Ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ ndetĩkĩra mũhunjia atuĩke witũ. Yes. Aya. Ndigwĩciria hena mũndũ ũtigarĩte. Aya, wangĩkorwo hatirĩ na mũndũ ũtigarĩte, ndĩrenda mũrebi ũmwe tu wĩna njohi ĩtarĩ ngunũre ndĩmũkunũrĩre. Mũndũ ũmwe ũkũnyuaga njohi na ti ngunũre, ĩrĩa ĩtarĩ ngunũre ndĩmũkunũrĩre. Njikarĩtio haha nĩ aini aya. Samisto ndũgathiĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo. Nũ eha mũndũ ũcio wĩna njohi? Ndagĩtarĩ oka na njohi. Ĩni. Nĩ oke na njohi tũmũkunũrĩre. Na thiĩ na mbere na kũmwĩra niĩ no niĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũhũrwo nĩ ũndũ wa rebi. Na niĩ no niĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrahũrwo mbara nyingĩ bado nĩ ũndũ wanyu. Ũguo gwĩ gĩkeno kana gũtarĩ, ngũthiĩ na mbere na kũrũgama o hau na ndigũcenjia. Na korwo Ngai ndekwendaga ngorwo haha, ona inyuĩ aingĩ anyu nĩ mũĩ ndĩrarĩ challenge na ndĩkirie thaa 9, koguo ndingĩrĩ na hinya wa kwaria. No kuona nĩ ahete hinya wa kwaria, ũguo nĩ ekwendaga ngorwo ndĩ haha. Hatirĩ na mũrĩu, tũrĩkie ũhoro ũcio. Ngai Ngai rathima Levi, Ngai rathima Levi, Ngai rathima Levi. Ĩni na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ. Wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ. Na wambĩrĩrie na ũyũ. Na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ. Rĩu niĩ ta mũtungatĩri wa Levi kana mũtungatĩri wa andũ othe ndĩrenda gũkunũrĩra mũthuri ũyũ njohi nĩgetha athiĩ na mbere na kũnyua na ndĩmwĩre kũnyua ti kũhoya ngoma. Na andũ arĩa marathikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa challenge nĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, korwo njohi nĩ njũru Jesũ ndangĩathondekire, tondũ Jesũ arĩ na ũhoti wa gũthondeka cai kana gũthondeka cũrũ, no athondekire njohi. Ũguo njohi ti njũru angĩkorwo kũnyua na wĩkenere na wĩiguithanie na Ngai. Githĩ tiguo? Aya, rĩu nĩ mwanjĩtĩkĩria ndĩmũkunũrĩre? We mwenyewe nĩ etĩkĩra? Ta mũnengere maikoroboni. Nĩ wetĩkĩra ngũkunũrĩre njohi ĩno? Thayũ. Thayũ. Aya, reke ndĩmũkunũrĩre. Arĩa mekwenda kuga nĩ ngũnyuaga ũcio nĩ thĩna wanyu, niĩ ndirĩ kũu. Ũyũ tũkũnyuaga nake. Nĩ ndarĩkia kũmũkunũrĩra. Rehe, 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 rehe. Reke ndĩmũkundie. Reke ndĩmũkundie. Niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wao. Atĩ Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũrĩmũ rwa kũwonania rumaga Gorogotha. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũrĩmũ rwa kũgegania rumaga Gorogotha. Mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũrengoca Ngai nginya ngoro ĩkarurũka ũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũrengoca Ngai nginya ngoro ĩkarurũka ũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyona gatũrũme ka Ngai rĩrĩa gũthiĩ hingo ciaguo Ngai ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũrengoca Ngai nginya ngoro ĩkarurũka ũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Rĩu nĩgetha ndute nguo ici njikaranie na inyuĩ wega na ngũina o kĩbungo kĩmwe njarie kiugo gĩa kĩrathimo na mũkanibaki nyĩmbo-inĩ ĩyo na inyuĩ. Rĩu nĩwona he rwĩmbo rũrauga atĩrĩrĩ, Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Aya, aya. Rĩu hau ha Manoa, hau tũragweta, hau tũragweta Manoa tuge mũrĩu nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Haya twende. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Akarathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mũrĩu nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mũtumia Manoa nĩaigire mũgeni akamenya atĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra ndũkarĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra ndũkũrĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Ngai amwathire ndakekũnyua ndibei tũkũmenywo biũ. Ngai amwathire tũkũmenywo biũ. Ngai amwathire ndakekũnyua ndibei ũtĩkĩrĩrwo kana kĩndũ kĩmũgiro nĩekũgĩa mwana akũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli. Tondũ nĩekũgĩa mwana Joshua nĩakũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli. Ũikoro na kana no kendirio nĩ Mwathani oho ndĩraire Mwathani gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndaumithio he Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndaumithio he Ngai korwo ndakena no kendirio nĩ Mwathani korwo ndĩrara no ndĩraire Mwathani gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndahe umithio he Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ kĩrogĩa na inyuĩ. Ngai witũ aromũgitagĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe mũriumagaraga mũgĩthiĩ. Mũngĩgatua gũcaria kana gũthũkũma, Ngai akarathima wĩra wa moko manyu. Mũngĩgategerwo mĩtego, Ngai witũ akamũtegũrĩra. Mũngĩkĩenjerwo marima, Ngai witũ akamũthikathikĩra. Ngai witũ aromũtũria mĩaka mĩingĩ, mũtũre thĩ ĩno o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga atĩ na inyuĩ mũngĩkahingia na mwathĩkĩre watho wakwa, nĩngatũma na nĩngareka mũtũre nginya mũiganie. Na inyuĩ nĩ mũgũtũra na mũrotũrio nĩ Ngai nginya mũiganie. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu thiĩ na mbere na ndaci ndute nguo njũke tũine. Kabisa, kabisa, kabisa. MC. Oh, ũhoro wa sakramenti, by the way nĩ nyuma ndĩmwĩre nĩ tũrabanga mũthenya wa kũmũhe gĩathĩ tondũ maũndũ marĩa mekagwo kanitha-inĩ nomo ndĩkaga. Ũguo nĩ tũgũbanga mũthenya wa gĩathĩ, andũ magoka wega marĩe kĩ, marĩe mwĩrĩ wa Jesu na manyue thakame yake, marĩe gĩathĩ. Ithe tiguo? Maũndũ macio mothe nĩ ndĩkoragwo ngĩmwĩkĩra gũkũ, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Nĩ mũhunjia witũ. Wapi makofi?